family agere hao kei turathimithie family no namoneka basi mjini na hapa mbele, mjini na hapa mbele. Basi lakini tuhoe kututia kirathimo uri family na njoro kei tuhoe Jehova Ngai wa iguru na tũũraga muoyo na ũndũ wa roho waku mũtheru na thakame yaku Jesu Ngai tũrũgane andũ aku megũtana megũthaitha wa maithe maitũ ona maandĩko maku ma Isaya marauga nĩũmenyithagia Jehova maũndũ menyerai mamũrũke na nĩkĩo Ngai kĩokorĩgwo kũmenyithia ũhoro wa ndungata yaku Joseph na family yake Ngai wa matu-inĩ nĩgetha wetĩkĩre kũmaririkana we Ngai ũtũũraga muoyo nĩgetha ũmarigicĩrie na thakame yaku Jesu na nĩgetha kuma gũthiĩ na mbere Ngai wa matu-inĩ Jehova mũraika waku wathana wa thayũ amatongorie Ngai na amenyerere ũtukũ na mũthenya Ngai wa muoyo twamathĩrĩrie kĩrathimo kiumĩte kũrĩ Ngai wa matu-inĩ nĩgetha nginya wĩra wa moko make ĩno othe rĩhutagia igatuĩka atĩ Ngai nĩtũrathimĩtwo Mwathani mũtumia wa Jothafu na ciana ici Mwathani ũmahete nĩtwamathĩrĩrie kĩrathimo gĩaku Mwathani tũrotũũra tene tene twagũthaitha Jehova tũrotũũraga muoyo wĩtĩkĩra kũrathima mũciĩ ona mwanaki ũgwatha Jehova ciana ici Mwathani nĩirakũra Ngai wa matu-inĩ ona cioneke cigĩe na roho waku mũtheru Mwathani nĩgetha ithe tũgwarathimire ndungata yaku Bidani na ũkĩrathima Jothafu Ngai wa muoyo roho ndũkae kũhuka Mwathani reke gwaku ũthiĩ na mbere gwakana tondũ ũtugi waku nĩ wa tene tene nĩtuo twakwanjĩra tũrotũũraga muoyo twagĩrĩire ciana ici kĩrathimo Ngai wa matu-inĩ ona twakũmithia roho othe mũũru ũhĩngĩcaga ciana igĩkũra Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩgetha Mwathani matikae gũtuĩka nĩ morire twathana ũcio mũũru wa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩgetha matũũre thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai tũrotũũraga muoyo marathime Ngai ũtũũraga muoyo twamethire kĩrathimo gĩaku gĩa tene tene rĩĩtwa-inĩ rĩa Jehova Yesu mũkũũri witũ Ngai tũkĩrathima Mwathani ona ndungata yaku Miriam mũthiro wa Joseph ona ciana ici Mwathani ingĩ Mwathani oi maciaro Jehova Mwathani ithe witũ twamagethia kĩrathimo Ngai wa matu-inĩ tondũ ũtugi waku nĩ wa tene tene Jehova Ngai kĩrathimo nĩ tũkũgatha ona Ngai wa matu-inĩ ndungata yaku mũbea Mwathani ũrĩa gũtongoria igongona mũthenya wa mũthĩ Ngai wa igũrũ ona andũ othe maruta-inĩ ũcio ũnakorera Ngai wa muoyo twamathĩrĩria kĩrathimo kĩa Jehova othe marathimwo nĩ Ngai ũtũũraga muoyo reke wĩra wothe ndungata ciaku mangĩhutia ũtuĩke nĩ ũrathimĩkĩte tondũ nĩakorwo nĩ ũndũ wa kwenda rĩĩtwa-inĩ rĩa Jehova Yesu mũkũũri witũ Jehova Ngai marathime na kwa Yesu Kristo mũkũũri witũ Jehova Ngai marathime na kwa Yesu Kristo mũkũũri witũ tũhoya marathimo na matũũrio nĩ Ngai ũtũũraga muoyo na roho na Yesu mũkũũri witũ amen. Barikiweni sana mnisalimie barikiweni sana mkaishi na mkadumu amen. No tũgũcokia ngatho tondũ ũmokane ũguo na gũcokania Ngai ngatho na mũtungatĩri athoma no ndĩrona na nĩndĩragoca Ngai nĩ kuona Ngai nĩakinyanagĩria Ngai nĩekanaga maũndũ matha na Ngai witũ ũngĩmwoka no mwĩterere ona kĩoneki gĩatũra no gĩkaga atĩa no gĩgakinyanĩrio nĩ Ngai na ũmũthĩ nĩtũragoca Ngai mũno nĩ tondũ nĩtũrona Ngai kwĩna ũndũ wĩkĩte mũnene gũkinyia Joseph haha akinyĩte ũmũthĩ gĩkĩ nĩ kĩrathimo na gĩkĩ nĩ kĩama na nĩtũgũthaitha Ngai na Ngai nĩatũiguaga na Ngai nĩegwĩka maũndũ manene kuma ũmũthĩ tondũ Ngai nĩtũĩ nĩekũhingũra njĩra ciothe na mĩrango yothe Ngai nĩekũmĩhingũra kuoguo twĩ mbere ya Ngai ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũrathima Joseph nĩgetha Ngai amũririkane na amũtũũrie tondũ Ngai nĩegwĩkwĩna Ngai nĩ wama Mwathani angĩrogocwo na kei tũhoe rĩu
tulia kwa ujole mwele nywele Jehova Ngai awe uturaga muoyo na undu wa Roho Mutheru na thakame yaku Jesu twenyihie twibere-ini yaku Ngai witu na mbere Roho waku Mutheru utwiraga maundu-ini mothe Ngai twagucokageria ngatho tondu utugi waku ni wa tene na tene Ngai witu tugikwa mahinda ma Ngai wa muoyo mbere ni tukunyiha muno twi mbere yaku Ngai wa matu-ini Jehova tondu ithuĩ tugekaga ũguo na Ngai ũtwĩkaga maũndũ mega Ngai wa matu-ini mehia mothe na mahĩtia twĩkorwo twĩna mo Ngai tũrekere ona thakame yaku Jesu ria hamwe na ithuĩ igongona tũrutĩra ndungata yaku Jotham na mũtumia ka mũthingu ũrĩtha Ngai reke wega waku ona wega waku nĩ rwaku hamwe na ithuĩ na ũndũ wa thakame yaku Mwathani Jesu Ngai twĩna ngatho mũraitho wa maithe maitũ tondũ Ngai witũ amũraga mũndũ e thĩinĩ wa ndani na Ngai wa muoyo werire Jakubu nĩ ndakũĩ ona nĩ ndamaitũ mũithe wa maithe maitũ mũthenya wa mothe ndungata yaku Jotham Ngai tũnomũgerie kĩheo kĩa goro mũno kĩheo gĩa kũina ithe wa maithe maitũ kĩrĩa kĩmũkinyĩtie nginyagia ũmũthĩ Jehova nĩ thengio nĩ tondũ ũguo Mwathani ũgwĩkĩte twagũthaitha ithe witũ wĩtĩkĩra kũmũkũmĩra Ngai wa matu-inĩ Jehova thũ iria yenjaga irio cia andũ aku Mwathani Ngai wa muoyo na ũndũ wa thakame yaku Jesu Mwathani nĩ twacirigithia ũmũthĩ na twatĩa kĩrathimo kiumĩte kũrĩ we nĩgetha Jehova tuĩke gũthiĩ na mbere nĩgetha Jehova tuĩke wa gũtherema Ngai wa muoyo nĩ twahingũrithia njĩra ciothe na ũndũ wa thakame yaku Jesu nĩgetha ndungata yaku Mwathani ithe witũ kumagia ũmũthĩ aonaga maciaro ma umithio wa kanua ka mũthingũrĩra Ngai wa muoyo twamũrathimithia mbere ya Jehova nĩgetha nyĩmbo cio Mwathani ainaga ituĩke cia kwendeka na cia gwĩtĩkĩrĩka meciria-inĩ ma andũ ona ngoro-inĩ cia andũ ona ithe witũ thĩinĩ wa ithe witũ kũigua kwendwo Ngai wa muoyo nĩgetha ũndũ ũcio tuokinya kũharwo andũ meciria nĩgetha matuĩke kũgarũrũka matiga waganu nĩgetha Ngai nokoiga nĩ makwende na nĩkĩo ũmũthĩ Mwathani tũkĩrathima ndungata yaku Jotham gwĩtĩkĩra kũmũtongoria Ngai na kũmũiguĩra na Ngai wa muoyo twetie cabi ya kĩrathimo ĩgĩe mbere ya ndungata yaku nĩgetha Mwathani Ngai witũ wona tukarapo Mwathani Ngai wa igũrũ wa njũru na tũtungataga hamwe na atungatĩri a mũrona haha na tũgĩthomaga kũrĩa Kayole rekei tũhoe. Jehova Ngai wa muoyo we ũtũũraga tene na tene o we ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi na kũhonokania ciĩ moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twambararia rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa wega na ũtugi na ũthingu na wĩhokeku waku wĩ Ngai wĩ mũthingu wĩ mwĩhokeku wega waku nĩ wa tene na tene twĩna ngatho nĩ gũtũkinyanĩria ihinda rĩrĩ rĩa hwaĩ-inĩ na rĩu ningĩ nĩ ũtũtongoretie na nĩ tuonete wĩhokeku waku kuma rĩrĩa tũkire gĩikaro-inĩ gĩkĩ o kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie nĩ tũkũhoire wĩtĩkĩre presence yaku ĩtwarane ĩtũyambanĩrĩrie na ĩtwarane hamwe na ithuĩ na ĩrĩkanĩrĩria hamwe na ithuĩ na rĩu tuona nĩ tũrathiĩ kũrĩkĩrĩria nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũraika waku wa gwĩtĩkĩra gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ itũrutĩte indo na tũgeka maũndũ maingĩ kuma rĩrĩa tũkire na gũtirĩ ũndũ mũru oro na ũmwe wonekete thĩinĩ na gatagatĩ-inĩ gaitũ rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ tũgũkũhoya nĩ tondũ wa nginya thimũ ĩyo ya mũbĩa yora onao nĩ twamĩtia nĩgetha yoneke na ndĩkũra na yũre biũ nĩ tondũ nĩ wĩra waku ekũrutaga na nĩ wĩra wa mwega ekũrutaga na koguo thimũ ĩyo yake nĩ ĩkuoneka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twakũhoya Ngai wa Mwathani tũgĩthiĩ rĩu ningĩ kũingĩra igongona-inĩ reke presence yaku ĩkorwo ĩ hamwe na ithuĩ twahoya gũtongorio nĩwe reke mũraika waku akorwo arũngiĩ hamwe na ithuĩ na nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũkwĩrwo kana ũndũ ũrĩa wothe ũngĩkwo kana kiugo kĩrĩa tũkwarĩrio ĩtĩkĩra gwĩkĩra ciugo ciaku thĩinĩ wa kanua ka mũhunjia we atuĩke o mũtũũrĩre wa kũhuhwo nĩwe na nĩgetha Ngai wa muoyo igongona rĩrĩ rĩkinyanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai na Roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ Jehova Ngai tũtongorie na kwa Roho na kwa Jesu Kristo mũkũũri witũ Jehova Ngai tũtongorie na kwa Roho na kwa Jesu Kristo mũkũũri witũ Jehova Ngai tũtongorie na kwa Roho na kwa Jesu Kristo mũkũũri witũ maũndũ mothe tũtongorio nĩ Ngai na Roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ naguo thamaki igũrũ na thĩ tũthamakĩrwo nĩ Ngai na Roho na Jesu Kristo Mwathani witũ amen. Karibu sana mchungaji Solomon uweze kutunenea neno kulingana vile Mungu atakusaidia. Mwathani Jesu arogocwo
geithia mundu ucio muriganitio mwirene ageithio ni mutungatiri Solomon Kimari mugeithie ringi theki muno ni tondu wa ihinda riri ndiriretwo ni Jose pulpit ira tukuhuthira no muhaka ikorwo na mbica yake murona mbica bas mundu akaya gukiuria ati pulpit iyo ni ya muthemba uriku maritwa makwa ni Solomon Kimari ni nyenda Jesu ni tondu wa kuhonokia mutumia wakwa hana eguku ukatuha hogeithia andu ona no wega ukionekaga mitambo-ini no kamenyaga rimwe maundu mamwe ni Jose Bitha ni wagituma ona akorwo ni ukionekaga maingi Mwathani arogoco atungatĩri yo ni Mwathani arogoco wega thĩinĩ wa Jesu tagwo hana wa Solomon nyendete Mwathani tondũ wa kũhonokia ngagocana ngatĩa rĩtwa rĩake hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũguo Ngai atũteithie ithuothe mũndũ na rita rĩake gũka kũnyitĩrĩra Jose wa Bitha na bamĩrĩ yake Ngai amũrathime tũkĩigua kiugo Mwathani arogocwo gwĩka introduction ya naihenya mũno ya tungatĩrĩra twĩ nao rugama tu Pastor Jeremia okũgweta tu Mwathani arogocwo njĩtagwo Jeremia ngatagĩra kanitha witũ kũrĩa Ngai tũrĩ tũkoragwo na nyina wa Jose Dan Bitha. Thank you. God bless you. Mwathani arogocwo mũrĩega hwaĩ-inĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Ibrahim Mbugua Kĩari ndungataga itũra rĩa Kaore Junction nĩithuĩ tũkoragwo na Jose Bitha ũrĩa tũtungataga hamwe na mũtumia wake ũguo nĩ acirika itũ Ngai amũrathime. Mwathani arogocwo ndagwo Pastor Joram mũnjagia Rwai na kanitha wa New Covenant Jose ni mũrata wakwa nĩngũkorwo ndĩna ciugo nguhĩ mũno na ngĩaria ũhoro mũnini mũno wa Jose na mũtumia wake Lucy nĩ atĩ Jose nĩ mũthuri thĩinĩ wa kanitha wa HCC Kayole na on top of that Jose nĩ mũndũ ũmwe wa andũ arĩa matongoragia praise and worship. Jose nĩ ũmwe wa kana nĩwe chairman wa evangelism committee thĩinĩ wa kanitha witũ na Jose nĩ ũmwe wa andũ arĩa metagwo board members thĩinĩ wa kanitha witũ wa GCC Kayole. Ũguo twĩna ngatho mũno kũrĩ Ngai na kũrĩ inyuothe atungatĩri arĩa me gũkũ ma bishop kana ma archbishop kana everybody inyuothe mũigua atĩ nĩ njoketie ngatho ta mũtungatĩri ũrĩa ũtungatagĩra Jose. Mwathani arogocwo. Ĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie Ngai ndahenanagia. Kĩrĩa gĩatũma ndĩmwĩre ũguo nĩ tondũ tũkĩrũga mwaka witũ nĩ tũtongoragio nĩ theme na theme nĩ ũndũ ũrĩa kana muoroto ũrĩa tũkoragwo naguo wa mwaka na mwaka ũyũ Mwathani nĩ atwarĩirie na atwĩrire atĩ ũyũ nĩ mwaka wa moving to the next level. Mwathani arogocwo. Taugai ũguo moving to the next level. Na rĩrĩa Mwathani atwaragĩria ũguo tũtiamenyaga tũgũtongorio nĩ Jose gũthiĩ kĩ level ĩyo ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ maandĩko marĩa twerirwo marĩ makuhĩ mũno Deuteronomy 1 verse 6, 7 and 8 tũkĩrwo atĩ you have stayed on this mountain long enough. Nĩ wĩikarĩte kĩrĩma-inĩ gĩkĩ ihinda inene mũno. Now it's time to break the camp and move on. Nĩ ihinda rĩa gũkũnja hema na gũkũra. Go and occupy. Mwari wa inyanya. Mwathani arogocwo. Ciugo hũthũ na itarĩ nyingĩ. Na rĩu nĩ twetĩkia andũ arĩa tũkũthũkwo HCC Kayole atĩ Ngai ndaragia kĩ? Ngai ndaragia maheni. Tũkĩaria ũhoro wa ũmũthĩ ngwaria maũndũ manini mũno na ngwaria maũndũ matatũ. Mwathani arogocwo. Ũguo tũtikũmũiga ona hanini tondũ nĩ tuoĩ atĩ ithuĩ nĩ tuoĩ atĩ ũhoro wothe kana sentence o yothe ndĩrĩkagio nĩ koma ĩrĩkagio nĩ kĩndũ gĩtagwo full stop. Ndĩtiguo. Ũguo igongona rĩrĩ rĩothe ona mũtugĩte Jose ũguo no nginya agĩe na ihoya rĩa kĩrathimo. Na Jose witũ nĩ ngũkwarĩria na ciugo hũthũ mũno na njarie ciugo icio ciario nĩ maitũ tondũ maitũ atwĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jose nĩ njũĩ kwao nĩ kĩnangohu akamaga kana athiaga mũgũnda kana ekaga atĩa no ainaga. Ũguo nĩ kũrĩ maũndũ marĩa matatũ ndauga wa mbere tũkwaria nĩ ũndũ wĩtagwo thanksgiving. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũkwaria nĩ fruitfulness of your gift na ũndũ wa mũico nĩ God's blessing. Tũkwaria maũndũ matatũ na maũndũ macio matatũ mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ maitũ tondũ nĩ aheirwo mwana
mwana ũcio arĩ onda Ngai noĩ nĩakamũtua mũini. Mwathani arogocwo. Ngai noĩ nĩakamũtua kĩ? Nĩoĩ nĩakamũtua mũini. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa Ngai kũhe aciari a Jose mwana ũyũ. Na rĩu harĩ ũguo agathiĩ agakinya agatuĩka mũthuri. Ũndũ ũcio ũrĩa ngwenda kuuga nĩ atĩ ngatho nĩ kĩndũ kĩa goro mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Mũndũ ũtarĩ ngatho no nĩ mũthaithe akorwo ena ngatho. Nĩ tondũ maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 50 ũngĩthiĩ wambĩrĩrie mũhari wa 8 kana mũhari wa 7 riugaga atĩ thĩ yothe na kĩrĩa gĩkuo nĩ cia Ngai. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩothe gĩkuo nĩ kĩa Ngai. Ũguo ona ũguo muona tweka nĩ Ngai weka, ti inyuĩ mweka atĩa? Inyuĩ no kũinainio. Mwathani arogocwo. Tera mũndũ ũcio ũngĩkũinainio, inyuĩ no kũinainio mũke nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo ibuku rĩu twathoma Thaburi 50 mũhari wa 12 uga atĩ Ngai auga atĩ ingĩkorwo ũhũtie ndingĩkwĩra. Mwathani arogocwo. Ngai angĩkorwo mũhũtu Jose ndangĩkwĩra, tondũ angĩkwĩra kwenda mũrũthi ũngĩũrutia na angĩkorwo akũrinwo matikĩra indo cia gũkua rĩ, Ngai no akĩrĩ. Ũguo nĩ ũndũ wĩ hinya mũno, na nĩkĩo arakiuga atĩ mũndũ ũrĩa ũrutagĩra Ngai igongona rĩa ngatho, mũhari wa 14 uga offer unto God a thanksgiving and pay thy vows unto the Most High. Rutagĩra Ngai igongona cia gũcokia ngatho. Na mũhari wa 15 ukoiga and call upon me in the day of trouble, I will deliver thee and thou shalt glorify me. Rutagĩra Ngai igongona rĩa gũcokia ngatho, na rĩu ningĩ hĩndĩ ĩrĩa nawe ũkona mĩnyamaro ũngaire na nĩ ngaguthara harĩo. Ũhoro ũyũ nĩ tũkoretwo naguo na ihoya ta kanitha, nĩ tũrahoyagĩra ũhoro ũyũ ta kanitha. Mwathani arogocwo. Tondũ ĩno no ta mĩnyamaro wĩtanĩte na ndũĩ no wĩtĩte. Mwathani arogocwo. No nĩ atĩ Ngai nĩoka na nĩ akũhatũra. Wathiĩ na mbere na kũmũcokeria ngatho, nĩ egũthiĩ na mbere agĩkũhatũraga kũndũ kũingĩ. Na ibuku rĩu rĩkĩrĩka mũhari wa verse 23, Psalms 50 mũhari wa 23 yugaga he who brings an offering of praise and thanksgiving honors and glorifies me, and he who orders his way aright to him I will demonstrate the salvation of God. Mwathani arogocwo. Ciugo cia Ngai nĩ hũthũ na nĩ njega irauga atĩ ũrĩa ũrutaga igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho, Mwathani arogocwo, ũcio nĩwe mũtĩĩte na nĩwe mũgocaga. Nake ũrĩa ũrũngagĩrĩria mĩthiĩre yake, Mwathani arogocwo, ũcio nĩwe Ngai arĩona kĩhonokio wake. Jose nĩ ngũkwĩra tukoretwo na andũ aingĩ aini, nĩ tukoretwo na andũ aingĩ mahĩtũkĩire kĩheo-inĩ gĩkĩ ũhetwo nĩ Ngai, no nĩ ngũgũthaitha mũno thiĩ na mbere na gũcokeria Ngai ngatho maũndũ-inĩ maku mothe na ũrũngĩrĩrie mĩthiĩre yaku. Ũndũ ũcio nĩguo kwagĩrĩire mũno. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa fruitfulness nĩ wega tũmenye atĩ aini arĩa othe twĩ nao gũkũ, atungatĩri arĩa othe twĩ nao gũkũ, andũ arĩa othe me gũkũ, Mwathani arogocwo, ona arĩa mena kũrĩa tũrona mĩtandao-inĩ, nĩ atĩ ithuĩ nĩ tũrĩ ũthamaki twakaga na nĩ ũthamaki wa Jesũ. Mwathani arogocwo. Ũguo kĩheo gĩaku kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai, akorwo nĩ kũina ũinaga, akorwo nĩ kũhunjia ũhunjagia, akorwo nĩ wĩra ũrutaga ũrĩa ũrutaga, iheo icio ciothe nĩ irendwo icokie ngatho kũrĩ ũ. Iheo icio ciothe nĩ irabatarania thank you. Iheo icio ciothe nĩ irabatarania gũkorwo atĩ tũmenye wĩra ũrĩa tũraruta nĩ wĩra wa Ngai. We are building a kingdom. Mwathani arogocwo. Ũini ũcio wa Jose nĩ ũthamaki wa Ngai wĩkaga atĩa? Wakaga. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũthikagĩrĩria rwĩmbo rwa Jose akaigua ngoro yake nĩ yagĩra. Mwathani arogocwo. Akaigua ngoro yake nĩ yeka atĩa? Ũguo nĩ kũrĩ ũthamaki twakaga na nĩ ũthamaki wa Ngai. Na nĩ ũndũ ũcio Jose, tondũ ithuĩ nĩ tũkwenda ũthiĩ na mbere, nĩ tũkwenda Ngai agwĩke maũndũ mega mũno. Kiugo kĩa Ngai kĩaragia wega mũno na gĩgatwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 15, Jesus is the true vine and the Father is the gardener. Na nĩ atĩ Jesũ nĩwe mũthabibũ ũrĩa wa ma nake Ngai nĩwe mũrĩmĩri. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩrenda twĩcirie ithuothe nũ ũcio ũrarĩmĩra. Angĩkorwo we ũngĩandĩkwo wĩra wa kũrĩmĩra ndũngĩrĩmĩra. Mwathani arogocwo. No Ngai nĩwe ũrĩmagĩra mũthabibũ ũrĩa wĩtagwo Jesũ. Mwathani arogocwo. Na ithuĩ twĩhonge thĩinĩ wa mũthabibũ ũcio. Na nĩ atĩ kiugo kiugaga rũhonge o ruothe rũrĩa rũtaciaraga, rũrĩa rũciaraga nĩ arũtheragĩria wega, naguo rũrĩa rũtaciaraga nĩ arweheragia. Ndagwĩra nĩ ngũhiũha mũno, ndarũga mũno ndauga atĩ ithuĩ twĩhonge, na ndarũga rĩu gathiĩ mũhari wa 5 ĩrauga yes, I'm the vine and you are the branches.
Those who remain in me and I in them will produce much fruit, for apart from me you can do nothing. Mwathani arogocwo. Jose witũ tũkĩaria ũhoro wa Ngai, andũ aingĩ nĩ mambagĩrĩria ũndũ makambĩrĩria na Ngai, Mwathani arogocwo, no makarĩkia matarĩ na kĩ na Ngai. Andũ acio gũtirĩ kũndũ mathiaga. Ũguo akorwo nĩ ũkwenda kũrĩmagĩrwo nĩ Ngai, akorwo nĩ ũkwenda Ngai akuonekagĩre maũndũ-inĩ maku, rekei tuge atĩ ithuothe nĩ tũgũikara twĩ thĩinĩ wa mũthabibũ. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ twaga gũikara thĩinĩ wa mũthabibũ nĩ atĩ nĩ tũgũtemwo na nĩ tũkũhoha. Twakorwo tũtiraruta wĩra mwega, tũgũcehwo nĩ Ngai na ithuĩ nĩ tũkwaga maciaro. No twaikara thĩinĩ wa Ngai, Jose nĩ ũkũina nyĩmbo nyingĩ, nĩ ũgwĩka maũndũ manene na nyĩmbo icio, tondũ tuoga nĩ atĩ nĩ ũthamaki wa Ngai tũraka. Ũguo reke tũciarĩre ũthamaki wa Ngai maciaro. Mũhari wa 7 ugaga atĩ mũndũ aikara thĩinĩ wa Jesũ, nacio ciugo ciake cikare thĩinĩ wake, mũndũ ahoyage maũndũ marĩa mothe kwenda na nĩ marĩkagwo. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ kuga atĩ ona rĩrĩa ũgũtuĩka nĩ ũgũtũinĩra nyĩmbo, gĩa na ihinda rĩa kũhoya Ngai, nĩgetha kiugo kĩu ũrathiĩ kũina gĩkorwo kĩna impact, kĩna impartation ya Ngai, nĩgetha kiugo kĩu gĩtuĩke gĩa gũtũteithia. Nĩ kũrĩ handũ tũrarĩira ũhiki na rwĩmbo rũrainwo, na ndĩrona andũ nĩ makena mũno, no nĩ ndĩroigire korwo no menye mũini ũcio, no nyende twarie nake, tondũ aroigire atĩ Jesũ atũmanire ndigiri ĩthiĩ kohorwo, na mwathiĩ mwĩre mwene ndigiri ũrĩ mwene weka atĩa watũmana, atĩ narega ũraigire atĩa atĩ yo mwene arega yohorwo gĩake kĩa hinya. Ũcio ti Mwathani. Mwathani arogocwo. Mwathani ndakiuga ndigiri ya mũndũ yohorwo gĩake kĩa hinya. Ũguo nĩ wega ona rĩrĩa tũkũina, ona rĩrĩa tũgwĩka, ona rĩrĩa tũkũhunjia, rekei tũhunjagie injiri ĩrĩa ya ma. Ũguo nĩ ũndũ ũcio Jose tũgĩciarĩra Ngai maciaro, reke tũkorwo nĩ tũrathoma maandĩko nĩgetha kiugo gĩtũkinyĩrĩre kĩrĩa kĩroiga atĩrĩrĩ. Mũhari wa 8 na nĩho ndĩrenda kũrĩkĩria ũhoro ũcio. When you produce much fruit, you are my true disciples.